Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atwarithia bodaboda kuma mĩena ngũrani gĩcigo mbunge kĩa Roysambu kwarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo namo na ũrĩa mangĩetherwo kĩhonia. Thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mwena ũyũ Kamande Mwafrika, nĩrĩo oete mweke ũyũ gũthingata atwarithia bodaboda guothe bũrũri-inĩ gwĩthema kũhũthĩrwo gũtuthũra ngũĩ kana kũrehe maũndũ mangĩagagia thayũ wa bũrũri. Nĩ mateithĩtie bũrũri ũyũ mũno na economy ĩgakũra na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wao thĩinĩ wa njĩra ya rũhonge rwa transport kana usafiri. Nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wa bodaboda agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩra na amenye atĩ nĩ mũndũ wa bata na nĩ arutaga wĩra wa bata mũno. Ndakae gũtũmĩka nĩ mũndũ oro wothe hihi gũkua mĩkora kana gũkua andũ kũmatwara kũndũ magathiĩ mageke ũru. Na kuona twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimathi nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na gũkorwo na ũigĩrĩrĩki nĩguo gwĩthemana na mĩtino. Barabara yote iko na potholes, mashimo zimejaa kila mahali, so tunaomba tu mashimo zitengenezwe, alafu tukifika pale roundabout ya 45 mapolisi huwa wanatusumbua kila asubuhi, wanajazana hapo, so inakuwa ni shida, hatufanyi kazi yetu vizuri. Ũmwe na ũritũ ũrĩa atwarithia ya nduthi moigĩte mageragĩra nĩ wagi wa mbeca cia gũteithia aruna ao rĩrĩa mona mĩtino. Na Kamande Mwafrika nĩamaũrĩte njeki thutha wa kũmahe kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria maũndũ-inĩ maya. Nĩ tũtete anake aingĩ mũno na njĩra ya accidents na nĩ ũndũ wa asafiri kana motorists kwaga kũmamenyerera. Wona mũndũ wa bodaboda menya hihi ahota gũkorwo akuĩte mwarĩ wa nyũkwa, ahota gũkorwo nĩ mwana waku akuĩte, please mũmenyerere. Maugĩte nĩ makoragwo makĩagagio nĩ maabitha a borithi mũno ritana rĩao arĩ korwo no marũmbũiyo wega. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.